atu aswan ni urimi umwe ukoretwo woetwo na uritu ihinda riri tondu migunda ni yanyihire koguo urimi wa kahua urimi wa macani migunda yo twarimaga maika ndituire andu aingi bagakora mena tu migunda tunini marabatara kindu kingihota kumateithia na tumigunda turia twiho. Joseph, niki giacungiririe hihi wicirie kurima urimi uyu wa njuki na hihi ukoretwo ni kahinda kaigana atia tondu ni ndukia no ndigicirie njikare ndicirie kende me njuki horo uyu umire kuriciria riri? Reke ngwire maundu mangi mahanikaga thiini wa miturire itu ni makome no ritu thiini wa maisha ma baadaye. Guka witu ni arimaga njuki na akirima njuki no ndarimaga na njira eno ya kiriu. Ni mwena uri kuru hindio ni Nyandarua kundu gwitagwa Kipipiri. Kipipiri? Riu hwai-ini tondu muthuri hindio matiekire nguo ta iria ngukuonio muthi uhoro wa protective koguo mathiaga makinya handu makaruta nguo nigetha athie agethe uki atari na nguo na tondu ndengithie na muria tagakaguka riu nini kaingi anjiraga ukatuthie tugagithia kandigira nguo agaitigwo na tunini riu agathia akagetha agoka. Undu ucio ngwiciria no agire na impartation thiini wa muturire wakwa tondu thomete agriculture. No thiini wa muruti wa wira ngaruta wira na kambuni cia madawa na ki no riria ndagire na opportunity ya kuruta wira na kambuni ya urithia wa njuki mbere ona itathiete Nyuki Hubs ni ndagire na a lot of passion to ni undu ndamenyete kuma tene koguo ndu ucio ni utumite ngorwo kigeria go compare urimi wa njuki na marimi maria mangi mothe na ngona faida iria thiini wa urimi wa njuki tondu ungirora kindu ta urimi wa ng'ombe urimi wa nguku urimi wa greenhouses for example ugukora urabatara onoko ni ukuhuthira ni ukugia na mapato na kirio kuona ni urona ni urahuthira makiria ma 50% go plow back. No thiini wa urimi wa njuki ukoraga kiria wona nduri citwira mahuti nduri cihe mai ndwigura ndawa irio citwara AI nicio irebanga irabatara o ucihe handu hanini na njuki advantage ingi yacio ni gukorwo ona aciga hamwe ithiaga kati ya kilomita 3.5 nginya kilomita 5 o haria ithiururukaga koguo no ngiko wina quarter acre ungiko wina 50 by 100 as long as no rahota ko observe kana kurora safety ya andu aria marigiceirie which tuga ni kati ya mita 30 nginya mita 50 njuki ni ikuhota guthio no ko muriganitie na igathie kuo ikagira mahwa igakurehera igathondekera uki na ndugwitwarwo gwa cifu no ng'ombe yaku yathie kuo ni ukuona watumirwo muthuri wa itura maundu macio ni mamwe ma maria ndarorire na kurora no ria population irathie kurite migunda irathie nyihite maundu ta urimi wa njuki ni ugukorwo ugiteithia andu muno tondu ni urahota ndiri limited na what you own kana ndira to muhaka ci waki thiini wa mugunda waku koguo ni irahota guthi kunginega uthondekera na ngakiona kuria Nyuki Hub to kuri manjuki ni kuri manjuki na kiriu kana hena maundu mukoretwo hihi mugika no tutaririe hihi ni maundu mariku makoretwo nigetha tukongerera uki muingi na uki wina gikiro kia iguru nigo rikaretwo twarutaga ona guka itu ni akoragwo na njuki no uraruta uki wina maundu maingi wina macungo wina njuki thiini ni ata mukoretwo mugika nigetha arimi mako magiteithika. Okay, aguka itu ta na guka nyuno ndakena ni kuigwa ni arimaga njuki miatu iria mari nayo ungithii mwena wa kundu ta Nyeri ni ukuona athuri atene miatu iria mari nayo yagithiururugu yathagwo muti ugathegethwo gatagati njuki ciaingira kuria njuki cikoragwo na product nyingi na ngukwarira kwira uhoro wacio to ukitu in fact uki niguo wira ithi muno tungiuga ni guthima na kilo hari indo iria njuki irutaga no indo icio urimi wa tene ndwahotaga guci separate koguo akoraga njuki yaingira tondu njuki ciaingira cikoragwo ciina thiini wa family teria tungaga family ya mami baba na ciana ikoragwo na queen na ni mutumia ni umwe na nigi aria marutaga wira ni airitu metagwo workers. Airitu ni marutaga wira in fact uthamaki wa njuki utongoragio ni airitu arume gutiri undu mekaga no wira omwe tu kake tunyemeragwo strangers hani kio twetagwo hani nikio mwitagwo hani tondu arume matire wira ibuingi mekaga tiga ku fertilize the queen na to muhaga na mati fertilize a queen wa hau mathia o fertilize
queen wanja koguo na mwatu waku ungikorwo nduri na arume nduraguteithia haya koguo maingira ukoraga queen no rekagia matumbi na ni munene koguo aingire kurekia matumbi tuiritu tukagira mahwa tugoka tugathikira uki na nimkwa kuga indo ingi twitaga nginda ni source of protein nginda ni pollen koguo igugira pollen cigoka nayo nacio cige separate no riu miatu ya tene wakoraga uki nginda matumbi marekio mana ciothe ci hamwe agacoka muthuri we guka utuko twaguo ndakwira guka ringi ndari na nguo na kicinga kina ndogo nyingi agatinia uki ucio tukanita indo icio ciothe na macuki menyewe agaikia ki bucket-ini ainuka agetia cucu ki moiko agakimania agacoka akautherukia koguo ona njuki iria ciuma ho cia mindwo ri ikarelease kindu twitaga venom to riria warathwo nikyo igwa mugwe wiruo ni undu wa venom koguo ukugia ta matunda maria turanyua thiko ici metagwo cocktail uki ucio ona watheria ati urakora utukanite mana ugatukana wax ugatukana matumbi ugatukana venom na uki mwenyewe koguo ungiria uki ucio rimwe ni ukuigua kwanja ungiko wina mild ulcers kana wi allergic ni ukuigua kirio ni nda nikio na andu angi mari uki akauga ndari uki ni ndiagwo ni nda koguo technology ira turahuthira tha ici ri ihotaga kugayania mana na nginda na wax igakuhe uki koguo oko ni mwatu wenyewe nawe anjagia mwatu-ini ugakorwo wina nyumba igiri nyumba ya thi nikuo ciraingirira igacoka hagekirwo gicungi gatagati gitangitikiria queen ahituke abate iguru na kuo na oho itingitikiria njuki iria tuiritu cia abate ikuite nginda koguo ikwambata imeretie nectar to nectar niyo yuka guthondeka uki koguo ungirora kiri eno gikiri niki riu ni mwena wa iguru wa mwatu ungirora hatire mana hatire nginda hatire matumbi ni uki na magua riu ni technology imwe ko technology ya turahuthira wa mbere turahuthira thini wa mwatu ria witagwo Langstroth improved Langstroth ni ngumu naguo kuria mwena wa nyuki ya nyuki hubs woka nyuki hubs ni ukuona na ni kwina different types ya Langstroth no ni ukuona the most improved one koguo the most improved one ni gukuteithia nginya uhoro wa retention ya njuki kwira twita colonization njuki kuingira koguo woka ni ukugia na variety uthure urio kwenda koguo wa mbere ni wamba weheria mana nginda weheria njuki tondu uriruta kabau gaka ugathie nako mucii nige thiini wa gathanduku kuruta gathanduku gothe gakora na tubau 13 tutu wathie he machine ingi twita centrifuge centrifuge yes that's another technology ingi riu na riu riu guthie mucii koguo haria mwatu-ini ndurahurana na njuki we wathie ni ndaika nini wikire nguo wega no thie na smoker uhure ndogo urute gathanduku gaku kau ka iguru kahana uki uyu ukuneke kau kangi uthie ru karute wira uria muingi mucii titore ona gathuri wa ng'ang'ana no hau njuki no harang'ang'ana kugetha we no gathanduku kuruta uthie nako waikia uki uyu hana uguo thiini wa centrifuge uguo hamwe nginya karubao gaka utaithia nginya karubao uhiuragia huthagira kindu twita na githungu sorry ndaguthira githungu tondu ndiwe gikuyu ritwa ria gikuyu centrifugal forces ugiririkana uhoro wa physics kindu twita centrifugal forces irathiururuka no tondu ithiini wa sakwe karuta icio twita centrifugal forces ciongaga uki uyu iteguthukia igua igakurutira uki mutheru igatiga magua koguo waikia ri ukiruta ri ukuruta kahana ate uyu ni muikie thiini wa machine wa kamwo waruta maya riu kiria gutigwo nakio ha thiini wa machine ni uki waku uki mutheru naguo iyo ni advantage imwe ni to improve quality wakora uki ucio ndutukanite na mana ndutukanite na wax ndutukanite na nginda ni uki mutheru biu koguo no kiwendia ni ukwendia wega Rori wa Kameme TV ngakihoka ati ni urakorwo ugithoma uria ndiragithie na mbere na guthoma urimi wa njuki ni uthiite na mbere ugicenjagia na nigetha wita murimi ukorwo ukiruta uki mwega uki utari na magwa utari na maundu maingi na no ukorwo ugikiruta tondu kuria mwena wa nyuki hubs mena technology kana mena urimi wa njuki wa kiri uria uraguteithiriria we wita murimi nigetha ukorwo ugikiruta uki waku na gikiro kia iguru ririkana turaraniria na Joseph kuma kuria mwena wa nyuki
Nyuki Hubs agithi na mbere na gututariria maundu maria mekaga ona services iria makiheaga arimi nigetha arimi magakorwo magithii na mbere na kurima urimi wa njuki na njira njega muno makiria. Gakuririkania tukire live kuria mwena wa Facebook, no uthie ku utwandikire ndumiriri yaku uria kiuria ni gukorwo ngikiuria Joseph nigetha tugithii na mbere. Na no ndirathi na mbere na gukuririkania ndi na mbeca ciringi 150 iria ndirakunegereria kahinda gatakiri kuraihu, na mbeca icio no ikorwo iciaku na njira ya kuingira thiini wa thimu yaku ugekira paybill ya 5703131 eta paybill yaku ugacoka ugekira account pata na ciringi ni 100 na ugakorwo ugikigia na kanya ga gukihotanira mbeca icio 5703131 account name ugekira pata na ciringi ugekira 100 na ugakorwo ugikihotanira mbeca ciaku ciringi 150 guku thiini wa Kameme TV gukunegeria kahinda gatakiri kuraihu. Bana Joseph tugithie na mbere ri na nigetha nyanjiririe ru kurima urimi wa njuki ndoka kuria mwena wa Nyuki Hubs ndenda mundeithiririe gubatara mbeca cigana na kana ni mukorwo muki train nigetha hote kuhuthira nyamu icio ndego hena machini hena mwatu mweru ndabatara mbeca cigana na kwanjiriria hina miatu igana na ni mukorwo mugithomithia ndita murimi. Mbere ya njoketi hau no ngwihoe ndikie namba 2 twario horo wa quality nigetha riu ona ngimwira horo wa mbeca menye niki ekuona. Namba imwe yuma quality. Namba 2 ni ati igua riri tondu ndunarithũkia ri uricokagia mwatu-ini. Na ni utigire njuki ndunacita ta uria miatu ya tene wahururagia ukigetha. Koguo waricokia mwatu-ini ri njuki icio ikuoya kati ya mweri 2 kana mieri 3 gukorwo ikuihuririe, na kungiko kwina mahua muno kana gukorwo ithanduku riria riathiririo na uki tondu nario ni ko na uki ni cioyaga cikambatia guku iguru nigetha ithondeke space ya kwini kurekia matumbi. Kuo gakora kuri andu na thuingi tau ni andu manjiraga nie mahe mwatu mwe gethaga hakuhi o mweri tondu irabatara kurigana uria nyingi nacio njuki cie nyingi. Koguo advantage nene ni ati quality ni twathondeka ya uki na namba 2 ni wahota kugetha maita maingĩ thĩinĩ wa mwaka. Ugakora nginya mwaka ni unagetha maita 4 maita 5 na kamwe gaka kagĩirwo gukuhe kilo ya uki imwe nginya kilo na nuthu gaka riu after wathiũrũrũkia. Na ugire mwatu mwe wina tuigana? Wina 10. Koguo o mwatu urakuhe kati ya kilo 10 nginya kilo 15 o igetha. Ungikigetha maita 4 kwa mwaka ni kilo 60 kana kilo kuma kilo 40 nginya kilo 60 thĩinĩ wa mwaka. Wagetha kilo 60 thĩinĩ wa mwaka ukiendia na bulk utekwendia ni value urinjaga kuma ciringi 400 nginya ciringi 500 farm gate price ukienderia mundu riu urathie kwendia. Koguo agiko wagetha kilo 60 thĩinĩ wa mwaka thĩinĩ wa mwaka he mwatu mweri na wendia na ciringi 400 icio ni 24,000 mwatu umwe na wina miatu mingi. Koguo ngiko ni wina miatu 10 ri for example ri urario horo wa kuma ciringi 150 nginya 240. Na ugire njuki nduracituira to muhaka irie gwaku tirathecwo cindano nduraciitira ndagitari wa yae nicio irethera mai no ungienda tukiuka riu uria twita urimi smart kurima smart no wanjie kuhanda indo ingi tondu njuki ni ire kindu twitaga ni course complementary enterprise. Ndiri handu iri ya compete na kindu onaki tiga gukuratha ndi competaga na mbembe wahanda ndi competaga na matunda oko ni avocado kiria ikaga ni ku add value. Kwa ungiko handite ta rutha ici kwina urimi muingi wa avocado urendera andu aria menacio ndwagiriire gukorwo kirima miti makiria 10 ya avocado no konduri na mwatu no ni kwagiriire ukorwo kwagiriire kwa njoko wina mwatu nigetha thondeke matunda maku ria mbere ko ni ukugia na matunda mega through pollination to njuki ni gwikira pollination. Namba 2 njuki no ciguthie riu cigire mahua macio igika pollination iguthondekere uko ni ukuria na biashara ingi irarani na iria winayo na biashara no ndirahuthira ndrenda maundu maingi na ndirathukia biashara iria ingi okorwo urenda gu concentrate na urimi wa avocado kuri andu marari matana ukura ikipia ndironire kuri andu marima muno kanora. So
uthia kuu kana urogakora njuki cihuirio na iroma na kuu githaka handu haciurage igathie gutwara utonga githaka ukaiga tumia tutwaku hau aria mekuria kwina eucalyptus kuria andu mahandaga sunflower eucalyptus ni mifau koguo njuki no agiriirwo kuiga ungihota na ni guteithiriria ndiri handu iroka kung'ang'ana na kiria winakio gicokia kiuria giaku kia bei ni miatu ni tofauti no ithui he uria tu promote uria tuonete urahota guteithia murimi na tukageria gu subsidize in terms ya bei urija kuma 5,000 mwatu mwega ukurija kuma 5,000 nginya 9,000 umwe mwatu umwe ikuringana ta uria ngwirire kwina uria yukite improved koguo no ta uria ngiuga ngari kwina Toyota kwina Mercedes uguo riu gukuringana na kire orona kira covid kuma 5,000 nginya 10,000 for example to the maximum iyo niwe mwatu uria ungiguteithia no ithui ta Nyuki Hub ni turona twakwenderia mwatu uria mbere ukiogure mwatu uri no uthie wage guguteithia tondu no igwe hindo ingi ndagweta ni ndagweta nguo ni ndagweta smoker ni ndagweta uhoro wa machine centrifugal koguo kiria twikite na to centrifugal niyo uti wa mugongo thini wa biashara tondu wona uria niyo yatuhe quality njega na yatuhe quantity tukageria ku subsidize to tukwenderia ika igoro tukathondeka package twita starter kit package iyo ri tugacoka tukarora ni atia ngiguteithia hane tari biashara uran tari biashara to kugetha ukaria kana ukahe andu tukona miatu iria yagiriire kwi murimi nigetha aranita biashara ni miatu 10 miatu ino 10 ri tugekira miatu 10 thini wa package iyo tugacoka tugagwikirira machine iyo ya centrifugal yes tugacoka tugakuhe nguo igiri cia guthua za protective gear nigetha ria wathi guthua ri we ni urathua na he mundu ngirakuhurira smoke tondu smoke is very important dogo ni yaguikate dogo kiria ikaga ri njuki itiaragia toguo turaria nawe njuki kiria ciikaga ciaragia na njira ya chemical ihuthagira chemical ndaongea na chemical about it pheromones yaria nayo ri ni queen no release pheromones icio na icio nicio ihotaga cikahota kungang'ona no ciku attack riu tuhuthagira technology ya munara wa Babeli oiria kibibiria wahura ndogo ri iria yatuma we are attack ri igituma signal ri ndogo ika break that communication there is no effective communication yani tingihota kwaria tori aria metagio nyundo mundu akarehe ithanwa so ukahota guciconfuse ugo nigetha ukorwo wa gathanduku gaku na gwika ati koguo ni urabatara smoker ni urabatara brush tondu tene twathia riu ndona guka thia agatua tu mahuti ni tu arahura naguo ringi ni utuko tu mahuti no tuthie twike ati uthie kunyita ukore ni thabai so koguo ni urabatara guthi wibangite ni hari brush tuhuraga nayo ni hari gicungi koguo in that package ukuheo gicungi uheo brush uheo smoker uheo nguo igiri miatu 10 centrifuge uthomithio toguo ndia guthomithia na wakuwa wakinyia mucii mundu oke akuinstallire tondu mundu akwoniria ugukiiga miatu yaku uria ikuraihaniriria na iyo yothe package tumiendagia 150 na 158 ina indo icio ciothe no ngikama thabu maicindo nikio ndengwirire miatu 10 ri thiini wa mieri 18 ni ukukorwo coketie mbeca ciaku mwaka na mieri 6 kuguo mwaka na nuthu no ni mwaka umwe tondu mieri 6 niguo kuhe njuki cingire cithondeke magua ciikire uki koguo kanjia kugetha thutha wa mieri 6 kindu mweri wa 7 so ihinda ria guciarithia ni mwaka umwe nikio twaciita mieri 18 no koguo rita ria mbere ni ugwetera mieri 18 no maita macio mangi thiini wa mwaka ni urikoraga ni urona tuona ni kati ya 150 nginya 240 na riu uguthie wongereire ndiragwitia irio kiria giothe wona 90% ulicho ni profit ni faida 90% tondu 10% ni oringi ni urakiriha mundu uri uragithie ugeka atia ni urakira wiyo ya kugiririria thuraku na keitigoke kuri njuki maundu ta macio na miatu ino ndirabatara ati gwikwo service agawikwa ni thambagio kana wekira ni uguo kiria weka ringi cingeikara itaingirite ni uguikara ukahura na tumwatu ucio nikio ndakwira ni range na bia kuma 5,000 nginya 10,000 no uguo nayo durability ikarite
Rĩu mwatũ ũcio wa 8,000 twendagia ikaraga kati ya mĩaka 10 nginya 15. Mĩaka 10 nginya mĩaka 15 tondũ mũtĩ nĩ wambĩtio komithio ndĩakĩtwo na mũtĩ wa mũkĩma wa mbere to mũkĩma nĩ ũyũ ũrĩa ũbuthaga na ihenya koguo wakĩtwo na cypress kana pine ĩgacoka ĩkomithio at 13% moisture content koguo mwatũ ũcio nĩ ũkũhe ihinda inene ũgĩgũciarithagĩria koguo ũngĩhota gwĩka kĩrĩa twĩtaga return on investment ũcokie mbeca ciaku na mwaka wa mbere mĩaka ĩyo ĩngĩ 8 kana 12 nginya ĩgũkorwo nĩ baida 90%. Nina njĩtarĩre njigua harĩa ngũmuona nĩgetha amenye kana kũrĩa njikaraga no ndĩkĩhote kũiga njũkĩ nĩ ngũkĩhoya rũtha tondũ na ĩno nĩ biathara njega mũno makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV ngagĩkũria ngĩhota nĩ wakorwo ũngĩhota gũthoma ũndũ ũmwe kana merĩ megiĩ ũrĩmi wa njũkĩ ũrĩa ndakĩnyitĩte atĩ rĩrĩa warĩkia gwĩkĩra mĩatũ yaku njũkĩ itibataraga maũndũ maingĩ anga kũrĩmĩrwo anga kũhũrwo ndawa anga gwĩka atĩa na if anything njũkĩ nĩ kuongerera ciongagĩrĩra value kana indo iria irigicĩirie korwo kĩrĩ na matunda igathi na mbere na gũciarithania matunda maku koguo itikoragwo igĩcompete kana ikĩhũrana na indo ingĩ kũrĩa thĩinĩ wa mũgũnda waku na Joseph nĩ atwĩra nĩ wega angĩkorwo ũkĩrĩ na handũ o hanini tondũ nĩ ũgĩtũrĩria space igana atĩ no ti nene wĩige njũkĩ ciaku nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩongerera kĩgĩna gĩaku tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũthũire gũkorwo na mbeca nyingaingĩ especially korwo ũkĩrutĩra wĩra mũno makĩria ndũgũtinda ũgĩcirora ta ng'ombe tũgĩtinda ũgĩkama na tũkĩaria cia mbeca ndĩrakũririkania atĩ Don Cizi Wangethi ndarĩ okĩona kĩmanjĩka gĩaku gĩa ciringi 150 iria ngũharĩrĩirie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ndũkĩoe thimũ yaku thiĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa wĩkĩre 5703131 eta paybill number yaku account gwĩkĩra pata na ciringi wĩkĩre ciringi 100 5703131 account name nĩ pata na ciringi ũgwĩkĩra 100 nawe ũkorwo na kanya ga gũkĩhotanĩra mbeca ciaku ciringi 150 tũgũkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũkĩrĩ na kĩhumo wa maina bwana Joseph tũkĩrĩkĩrĩria rĩ hihi nĩ kũrĩ njũkĩ cia kũndũ gũtiganĩte nĩ ikoragwo ikĩruta ũkĩ ũtiganĩte tondũ ndĩronaga mũkĩrĩ na ũkĩ wa Savo wa Mara wako njũkĩ nĩ cirutaga ũkĩ kũringana na uria irigicĩirie ona tukikĩrĩkĩrĩria njũkĩ icio cinditaminaga ũkĩ nĩ mahuti nĩ kĩrĩa ciarĩa no ta ũrĩa andũ a IT maugaga garbage in garbage out koguo ũngĩthi kũndũ na nĩwekaga nĩ kũgweta ũhoro wa Savo ũngĩthi kũndũ ta Savo tondũ tũrĩ arĩmi aitũ tũnyitanĩte nao Savo kũrĩa mwena wa Taita Taveta na tukoragwo me handũ kuma Voi ungiuma Voi wabatĩtie ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo Mwatate ũkoraga kũu guothe nĩ ũrĩmi wa makongo ũkĩ ũcio nĩ ũrĩ kamũnungo na andũ aingĩ nĩ magaga kũgwenda no nĩ tondũ ũkĩ wa makongo nĩ ũrĩ kamũnungo noko nĩ makongo ma Kilifi kana macio ma Taita ũgũkora nĩ ũrĩ kamũnungo kau no gakorwo gatarĩ kega no makongo me family imwe na indo ta aloe vera na kĩkoguo nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ kũmũ na nĩ ĩkoragwo na medicinal value koguo no age gũkenia mũnungo no rĩngĩ wĩna homa na kũhingara gĩthũri ũkĩ ũcio no kaba ũtukanie na indo ta jinja tondũ nĩ kũhũra rĩu kamũnungo karĩ ũtekwendaga naguo ũgũteithie thĩinĩ wa mwĩrĩ waku koguo ũcio wĩna that nĩ ũkorwo ũgĩgũteithia na mwĩrĩ nĩ tũkĩrĩ no kũndũ kũngĩ ta Makueni ũgathiĩ naguo ũgagĩkora rĩngĩ nĩ acacia na nĩ koragwo wĩ golden na nĩguo andũ aingĩ moĩ tondũ mũkĩ wa acacia wa mĩgaa nĩguo ũkoragwo kaingĩ andũ aingĩ mawendete nĩ gũkorwo wĩ golden ũngĩthi kũndũ ta Tharaka Nithi ni ukora ni acacia no ni undu wa tĩri ugakora ni ũkĩ mũirũ pio na kũrĩ andũ meciragia ũkĩ wa ira atĩ nĩ mwatukanio na indo ingĩ kũira kwa ũkĩ ti gũtukanio na indo ingĩ ũngĩũka ta ũngĩũka wabici wone ũgũkora ũkĩ ũcio nĩ mũirũ pio no nĩ ũkĩ mwega kũringana na kũrĩa ũrutirwo no ũgĩthiĩ kũndũ ta Kanora ũkore ũkĩ ũcio ũrauma ũhana maguta ũngĩkorwo arĩmĩte kũndũ ta Laikipia kũndũ kwĩna Kanora ũgũkora nĩ ũkĩ ũcio ũrauma ũhana maguta no wĩ hakuhĩ gũkorwo wĩ transparent koguo ũkĩ nĩ ũcenjagia na mũnungo ũgacenjia na ũritũ ũgacenjia na kara kũringana na mahũa marĩa waruta Joseph no twende kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ũkĩ mũndũ angĩkĩmwetha kũ kana nĩ kwĩna namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũkĩrĩ na kĩũria gĩake kana mũndũ ũkĩenda kwanjĩrĩria kũrĩma ũkĩ angĩmuona kũ thĩinĩ wa kamera ya mbere ithuĩ ta Nyuki Hubs tũkoragwo wabici citũ nene ciĩ Waiyakiwe kũrĩa gwa Karo opposite kũrigania na Nairobi School gwĩtagwo andũ aingĩ makwĩtaga kwa Ngirigaca
wabici citũ ciĩ kũu kũrigania Nairobi School, na kũu nĩkuo headquarter nĩ tũkĩrĩ na wabici Tharaka Nithi, Makueni, Taita na Narok. Na ũngĩenda gũtũhũrĩra no ũthiĩ website-inĩ itũ nĩ www.nyukihubs.com, na no ũtũhũrĩre thĩinĩ wa namba 0705 200 605, 0705 200 605 kana 0724 42 44 00, 0724 42 44 00. No turore ginya Facebook Nyuki Hubs Kenya Limited, no ugutukora ko. Nĩ ngatho mũno Joseph, na mũgĩthi na mbere na kũruta wĩra mwega. Karibu. Asante Thank you mũno. Asante. Rĩrĩ wa Kameme TV ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ kana merĩ, na we ũroria kũrĩa ũgũkĩruta mwatũ kana kũrĩa ũkwĩna mwatũ kũrĩa ũgũkĩruta njũkĩ, na ũkĩaranĩria na Nyuki Hubs nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya maũndũ maya mothe na no megũgĩthomithia. Rĩrĩ wa Kameme TV ririkana ndĩ na mbeca ciaku ciringi 150 ngũharĩrĩirie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, paybill ĩrĩa ũrekĩra nĩ ya 57031318, paybill number yaku, account name wĩkagĩra pata, nacio ciringi wĩkagĩra 100. 57031331 nĩyo paybill, account name ũkandĩka pata, ciringi ũgekĩra 100, nacio igagĩgũciarĩra ciringi 150 iria ngĩhota gũkorwo ũgĩkĩonjorithia na kono ũkĩoe nginya mwatũ, tondũ agĩtwĩra mwatũ mwerĩ ũkĩoa na package ile ciringi 158. Mũrori wa Kameme TV, na tũgĩthiĩ na mbere ngakũmenyithia atĩ nĩngũkĩenda gwĩtuga mũhotani witũ wa mbeca ciake ciringi 150, na niwe wĩtagwo Justus Kimotho. Justus Kimotho niwe wĩhotanire mbeca ciake ciringi 150, na nĩgũkorwo ikinagĩrio mbeca ciake, na nĩ thĩinĩ wa Kameme TV na gwĩkĩra paybill ya 57031331 niwe wakĩhotanĩra mbeca ciake. Mũroreri wa Kameme TV nĩoĩ atĩ andũ anyu kana ona arata arĩa makwendete mũno no magũtiganĩrie, no Ngai wiki wendo wake ndũrĩ mĩhaka, na atwendaga hingo ciothe mahinda marĩ mothe, na rĩrĩa mũndũ arakũhũrĩra thimũ rĩ nĩ wega akĩiguage rwĩmbo rũrũ kaba kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Cibisha, na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza tune yaku, nĩ kuoya thimũ yaku ũkahihinya *811*50# *811*50# ukahihinya na ugakorwo ukigia kaba kwendo ni Ngai itaskiza tuni yaku *811*50# ukorwo ukigia rwimbo ruru rwa Jimmy Cibisha rutaskiza tuni yaku. Nikaba kwendo ni Ngai kwendo leo tabiraga mundu na kwende shokia kwe ana kumenea ugono Ngai ule utakuwaga ena wendo andu yengekirira kwendo niwe kwipethana thabu. Njitagwo Jimmy Cibisha, naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendwo ni Ngai. Naguo uhoro mwega ni ati ungienda rwimbo ruru rutuike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *811*50# ati gwika atia uguthie thimu-ini yaku uhihinye *811*50# Nikaba kwendo ni Ngai kwendo leo tabiraga. Karibu kwagira ma. Muno makiria. Gĩcoka koruga thimũ-inĩ yaku. Hau niho urakaiguĩra ũrĩa karakĩigua. Na nĩ kariraga nginya ũkaremwo nĩ kuoya. Nĩ ũrĩa karĩrire wega. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mũndũ ũcio wa njũkĩ, ana mwatũ ndĩagĩre nyũmba. Nĩ ikarage na gwaku. Niĩ ona nĩ ngwenda kũmenya kana hau balcony yakwa rĩ no ndĩkĩige tondũ ndarora ũrĩa igana rĩ no tũkĩhe kaingĩ balcony yakwa iga iraĩ na kũhũrĩra nguo twakĩhũragĩra nguo bafu ĩ tũgĩethe cekeri wagĩikio karo tũhingire sabarĩ na Kameme TV ngatho cia mwanya mũno.